Mwerereri wa Kameme TV online ga kunyitogeni muthenya wa umuthi na ngehoka ati ukirio mwega haria hothe uri kana haria hothe uramukira tafarira itu ya muthenya wa umuthi tafarira ya njorua citu mutheri wa gatano muthenya tunyitanagira thiini wa kariki gaka kana muthenya tunyitanagira thiini wa tafarira itu twendete muno ya njorua citu haha tukorwo tukirehe andu matiganite na nigetha tugakorwo tukimamenya muno makiria ona nyingi magakorwo magitumiriria na gukorwo magituhe nginya mwihoko ni tondu wa kuigwa rugano rwao na maundu maria magereire ona nyingi maikorwo magituhigia ona nyingi muno makiria nigetha we uraigwa tukwite ngoro kana ugate mwihoko kamenyaga ona maundu maria uragerera tiwe wiki uramagerera kana ona ungikorwo kimagerera ti ati gutiumagwo ni kumagwo ni tondu Ngai niwe uri gitiini ni Ngai kunyitogeni thiini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi ya njorua citu ritwa riakwa njitagwo Juma wa Kariuki haria hothe rora tafarira itu ya muthenya wa umuthi no kiririkane ati nie wira ngurehagira guest nawe ugakorwo ugitambia tafarira ira tukorwo nayo kana video no urerorera thiini wa Facebook live na YouTube live wakorwo kimitambia na nigetha andu aingi magakorwo makirorera na magakorwo na njira ya gukorwo gishare video no ona nyingi kure kwa YouTube ugakorwo gisubscribe ona nyingi ugakorwo ukiaraniria nani ni tondu ciuria ni wokorogwo nacio nie no kunengereria na nigakorwo ngikiria guest no uguo hanyuka ha Facebook live na mwena wa YouTube ukorwo kirorera na ugagitiga ndumiriri yaku hau na nigetha ngakorwo nginengereria mundu gwitwo kana guest uria dinake kana njoru uria dinayo muthenya wa umuthi Ngai kunyitogeni araniria nani thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya na cio na Facebook yakwa ni Juma wa Kariuki page riu ri njoru itu muthenya wa umuthi ni mutongoria na niwe twenda kumenyana nake aumite kuria mwena wa Kiambu county ya Kiambu na niwe MCA wa wadi ya Murera agwitwo Moses Muhesh Gatha. Karibu sana. Asante sana. Ni Honorable Moses Gatha. Wabiri. Wabiri. Thank you. Riu ri guku ni kwa Kameme TV pressure. na tu live thiini wa Facebook ya Kameme TV na YouTube. Twai kunyitogeni na ni twakena muno niwe guka gukorwo wikinya na ukire tene. Ndiwe hinguriire tene. Thank you. Riu ri ndukeke nyambe ngunengere kanya gako geithie eroreri aitu endete muno. Thank you. Nikwenda kugeithia mwiroreri wa Kameme TV, YouTube na Facebook live. Ritwa riakwa njitagwo Gatha wa Mbiri. Mheshimiwa muthuri wa kuria Murera ward Juja sub county kuu nikuo ndathurirwo na nikuo ndiratungatira andu aku ni undu wa wendi wa Ngai gwitu ni kuria gugwitwo gwitu ni njikaraga kuu Ruiru na nikuo ngoragwo ngirutira wira no kunyumire. Murera kwina mbura? Murera gutiri na mbura no mbura irari kuo ni canirio muthi nikuo ni gucoke mbura kahinda kangi koguo nanyiru mutihutite ati Ngai ni tumuheta gabura kanini tutihutite tondu Ngai ni atuhete gabura kanini na Ngai ni wa matha maingi tika ni Ngai itha wake tutikinyite hau tukinyite ni kwenda bado kuya kamwe kaka geithie mwirori uri kuria gwitu Murera niju andu a Murera ingi ni merore imajiroreire ni kuri na amwe tukorwo tutahira nao taria nominated ni hari nominated MCA wa kuria gwitu Murera itago Wini wa Mbui ugo wa bandire ngi athete itago Esther na ni kuri na abunge aria othe tutungataga nao kuria gwitwo Kiambu county ni ngwenda kumageithia muno na we muikari wa hau Murera reke tuikare thi riu twarie maundu wirorere tuoria maundu maria matukonie na maria tukwaria niguo tunyitirire Murera witu na tukorwo twi handu hamwe hari hagireire. Thank you Juma. Congratulations Muhesh gukorwo na githurĩtwo ni andu kuria Murera na ni tukurikira muno makiria kuu kigie utongoria na wigie ciraniro iria wakirire muingi wa kuria Murera na nigetha tumenye kana ni uhingite tondu gutiikaga atongoria mwarigi kuikarira gaturwo kari ari ni muriganagirwo ni hari uguo mwatwirire ngeka ona no ni tugukinya hau riu ri twenda kwamba kumenya atiriri Muhesh ri atanatuika Muhesh ri aumite ku? Thank you Bwana Juma na mwiroreri nyumite kundu gugwitwo Gitombo ni kundaciarirwo Kumuthai na no kundathomagira na ndarikia guthomera ku ngithi kundu gwitwo Kumuthai boys ngithomera ku iro bande ya Githunguri kuria gwitwo Kumuthai ngithoma kuma form 1 kinya form 4 ngirikia Kumuthai boys ngicoka ngithi kundu gwitwo Kaiboi technical ngithoma course imwe ngirikia ku ngicoka ngiuka Thika technical na kuo ngithomera ku ngicoka ngiuka ngithi ha Nairobi Polytechnic ngithoma ngicoka ngirikiria kuria ndirathomagira guku Mount Kenya University yarikiria guthoma ku no kuri macio mothe Ngai ni acokiria kindathima ngiuma kundu gwitwo Gitombo na ngiuka kundu gwitwo Ruiru kuria Murera na Ngai akihe wara muno kundu kudaika ni njikaraga na ciana ciakwa na mutumia wakwa tuikaraga ku na Ngai ni ndathimite
kahe ciana 4 na mutumia na nicio tuikara nacio kuu na nĩ tutungatagira kuu. Muheci no atuhanyukia muno wathi marathon nego thika wathire Thika Road tucokio haria hihi murerere waku ri warerwo ta ciana iria ingi we thina no matongana naguo kweli kwa mbere tukirerwo ni nderetwo ta ciana iria ingi tondu twarutite wira kuruta wira wa moko guteithia ciari itu wira wa gutua kahua gwitu ni gwa kahua twaturatuira-ini wa gutua kahua na hingo ni hingo ria kahua kari kahua tondu kakiri kaingi muno twatua kahua tukarara githii tugitua kahua tondu nginya utuku katuo nginya production ya githii yari nene muno githii gigitwo thiururi ku niko twatwara kahua na tukinyitanira na aciari akwa tukirerwo ta ciana iria ingi o mathina maria maragererwo kahinda-ini gaka no mutwageraga onoko thaa ici ni macenjetie tondu kwi maundu maingi mokite magicenjagia ni undu wa ciana iria twina cio kahinda-ini gaka. Thukuru aingatirwo maita maigana? Thukuru ndaigatirwo maita meri. Ni mbeca kana ni kunana? wa mbere ndaigatirwo cukuru tondu cukuru ndikiaga maundu maingi rimwe tukuria Kumuthai-ini kwagire na mugomo na ngiingatwo tukiingatwo tũithuothe ni undu wa kugoma ni undu wa mwarimu etagwo Mr. Chacha na tugicoka ni twacokire tugithie ringi tukiingatwo tondu mundu ni athiaga akagerera njira na akaingatwo no Ngai ni mwega ni ndarikirie Kumuthai na ngithie Kaimbo Technical ngika account na ndarikia gwika account ndacokire ngiona ndiandwaraga uria ndendaga tondu he undu umwe ingienda kwira mwiroreri wothe kindu kiria gituturagia ni passion ya kiria wendete kire wiciragia nikio Ngai angiguteithia ni ndarikirie kothi yakwa na ngirikia no ndionire ina kiria ndendaga na ngicoka ngiuka ngithii Thika Technical tondu ndendaga wira wa moko wa kwirutira wira wa moko wa thitima na ngithii ngithoma kothi ya thitima Thika Technical na ngirikia tondu kothi ici twinacio cia moko ni iteithagiria andu aingi muno na ngianjia gucaria wira o toria andu aria macaragia wira wa gwikira wiring ya nyumba andu aingi ni moyarindutire nyumba ira ma wiring ni rutite mawira maingi ngicoka o uguo ikinya gwa ikinya Ngai akindeithia tondu mundu ni endaga kuhingurira maitho make karora haria mahuana gukigia na opportunity yokire hingo ya mutongoria witu gwitwo Kibaki akihingurira makambuni niguo maje kuruta wira na hingo ria Kibaki ahingurira makambuni ni ndari umwe wa andu aria manjirie tu biashara twa hingo yo na ngituika wa gutuika pre-qualified wa Kenya Power ndio wa kuruta contracts ya Kenya Power so all the way nicio ngoretwo ngiruta na no cio ngoragwo ngiruta na icio ndarikirie kuruta niguo ngituika wira wa gutungatira muingi undu ucio no wira wa gutungatira muingi ona tiete wathire kuruta wira ucio wa moko ni uhoro ati akuga ati ni kugwa wa gwita githomo kati niwe kwiyendera acha ti kugwa githomo ni kwiyendera mundu ni kwenda mundu mwirori wothe ngwire undu umwe kahinda-ini gaka wahota gukorwo njuma wi haha na ukorwo passion yaku ndiri haha waturi kiria wiriragiria na ningwira mundu wothe munyinyi kiu nikio gigaguteithia na ni ndonire unyonete kiria nderiragiria ndiamenyete ndakorwo ndi mutongoria wa andu tondu ndaima hau no wega kumenyithie ndacokire gituika chairman wa kanitha ndungata kanitha ya PCA ndi elder wa kanitha na ngiheo wira gutongoria wa gutungata kanitha gitungata kanitha itagwo PCA Gitombo ngicoka ngioka PCA Ihiga-ini coka gitungata PCA Judea kuria ona thaa ici no kuo tungata na hingo ndiragitungata kuu ndiracoka ndiheo gutungata wa wodi iyo yothe ni koguo utongoria ni kahinda gathiaga ni makinya kwa makinya tariria muciari wiho tondu haria ciari makorwo makiona uhoro wigie ta kothi ici cia moko ri mwana ngiuka uge ni ndirenda guthii guthoma kothi ya moko ri na mwana ucio ni hatukite wega ri ni kuigwa muciari agikumithia na tie na riboti ici ni twiciguangite ndona ningi koretwo thiini wa kiharo iki kia mohoro ni njiguite ndeto ici ukaigwa muciari agikumithia mwana ni gukorwo ati wera uga ndirenda guthii gutuika makanika ndirenda guthii gutuika mukiria fundi wa thitima no kumbe muciari nake endaga mwana athie athomere uluya mwana athie athomere utangathi no na mundu ta macio tariria muciari ta ucio ni ngwenda kukwariria we muciari we hau ngwire kiria gitongoragia mundu ni kiria gikorwo ngoro-ini yake ni kuri ciana nyingi muno cireka kothi iria itagirire gukorwo igika iria matonaga ati maiga ni guthurwo mathurwo ni aciari yako na ni gucokeria mwene mutongoria witu mwene cukuru this
tondũ nĩ tuthiaga kũu cukuru maita maingĩ Rizwanyoike tau taira nĩ ndirarĩ kũu na tũrĩ na ciana makĩria ciana 200 na ndĩracira ũndũ ũmwe kĩrĩa mũndũ athomaga kĩrĩa ũhota gũkorwo kĩrĩa ũthomaga tikĩo gathũkũma nakĩo no wĩra wa moko ndwĩkagwo nĩ mũndũ gũkorwo mũndũ ti mũũgĩ tondũ niĩ ti kũhiga itakĩrĩ mũũgĩ no wĩra wa moko ti atĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa ũroneka wĩna tai wĩna wabici ũcio nĩguo wĩra ona ũcio ũrutaga wĩra wa moko onake no agĩaga na kĩrĩa kĩmũteithia niĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wakwa wa moko wĩra wa contractor wĩra wa kũruta wĩra wa thitima wa gwaka thitima na ndingiuga atĩ ndindona kĩndũ gĩakwa gĩa kwĩigania ndingiuga atĩ ndindakorwo nyonete kĩrĩa njagĩrĩire rĩu koguo nĩngwenda kwĩra mũciari wĩ hau mwana waku angĩgakorwo arenda gũtuĩka makanika no atuĩke makanika ũigue na garaji nene gũkĩra ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩciria ũngĩkaigua mwana waku arenda gũthomera wĩra wa gũthondeka wĩra wa maĩ no atuĩke wĩra ũcio akagĩa nginya na factory ya gũthondeka mĩberethi ya maĩ ũkaigua mwana waku agĩkwĩra arenda kũruta wĩra wa kũrĩma no ũigue arĩmĩte akagĩa na mĩgũnda akagĩa na ũndũ egũthondeka mũgũnda ũkũmũrehera mbeca nyingĩ mũno so nĩ ngwenda ku encourage mũciari wĩ hau mwana waku kĩrĩa endaga gwĩka reke ũmũrekererie he kĩu tondũ kĩu nĩkĩo gĩkamũteithia nĩ ndĩka example ya mwanake mũnyinyi mũrata wakwa na tũkiumĩte nake kũmwe kũrũ gũgwĩtwo Gathirũ-inĩ wĩtagwo Tony Young mũini mwanake ũcio Tony Young ekaga BCom athomagĩra BCom na hingo ĩmwe nĩ twaragia nake tondũ nĩ okaga kũnjerera maita maingĩ ngĩmũria Tony Young ũthomaga mathabu no kuona mathabu ta makũhana ciringi ona ĩmwe akanjĩra ngita nĩwe mũhe yake no akajia to hakuhĩ kũrĩkia BCom ĩrĩa ĩrĩtwo no ngita nĩwe mũhe yake kĩrĩa kĩgate kĩrĩa onaga na rĩu angiugire kwenda gũthiĩ gũthomera ũhoro wa music no ngĩigire rĩngĩ kwagĩa kaũndũ gegwĩka atĩa gategũthiĩ wega no nĩ kũrĩkia arakĩrĩkia kũrĩa Maseno University and then tũgĩthiĩ graduation kũu nĩnjũĩ nĩndamwĩrire tũtigĩrĩre onokorwo nowe kũina tũtigĩrĩre gĩthomo kĩna bata tondũ nĩ akĩanjĩria kothi ĩyo atigĩrĩre neke mathabu wega tondũ mũndũ ũreka BCom na nĩ araina ndĩmũragia nyitanaga atĩa anjĩra anyita atuĩka nĩ kũnyita ngita nĩ ngita okorwo nĩ kũina okorwo nĩ mathabu agathiĩ gwĩka mathabu ũrĩa kwagĩrĩire rĩu koguo nĩ ngwenda kũringĩrĩria mũciari wĩ haha tondũ ũhoro ũcio woka nĩ ũndũ wa aciari ndĩmere ũndũ ũmwe kĩrĩa mwana waku eriragĩria gwĩka kĩu nĩgĩo kĩngĩmũteithia amũhe kanya awesome rĩu rĩ Mũheciru nĩ twauma nĩwarĩkia kĩrĩa nĩwarĩkia thukuru nĩwaingĩra rĩu gũkũ Nairobi gwĩthũkũmĩra ta arũme arĩa angĩ ũgũcoka nyingĩ ũingĩra ũteti-inĩ atĩa nĩ o hingo ĩrĩa mũndũ aratungata ũteti nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ ngoro-inĩ ya mũndũ na nĩ ũndũ ũkanaga kũringana na ũrĩa Ngai akũheaga hingo ĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkũgĩa na ithurano nĩ ndehũririe atĩrĩrĩ he ũndũ ũmwe nĩ ndirikana mũthenya ũmwe ndathire wabici ĩmwe ya mũtongoria ũmwe fulani ndendaga kaũndũ ndendaga na mũtongoria ũcio ngĩageria kwaria nake ndathikĩrĩirio na ndonire ta he ũndũ ndĩramwĩra na ngĩũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũyũ akorwo haha ndingĩhota kwanjĩrĩria kĩu na ngiuga no nginya nyanjĩrĩrie ikinyũkia rĩa gũthiĩ kwanjĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio Ngai nĩ andathimĩte kwĩ mũthenya ũmwe ndathiĩte na ngĩrathimwo wĩra wa kũhanda mĩtĩ ngĩheo nĩ CS ũrĩa ũrarĩkirie kuma ũgwĩtwo Tobiko ũhoro wa kũhandithia mĩtĩ na hingo ĩrĩa twahandithagia mĩtĩ ndageria kwaria na andũ arĩa marĩ kuo ũtongoria-inĩ ũkaigua mũndũ arona kũhandithia mĩtĩ karĩ kawĩra kanini karĩ kawĩra gatagĩrĩire na ngiuga no nginya ndĩũrute wĩra ũcio gũtigĩrĩra atĩ macukuru mothe tondũ hingo ndahandithagia macukuru ndarĩ na program yetagwo Adopt the Tree na bado ĩrĩ okuona thaa ici no tũrathiĩ na mbere nayo atĩ gũtigĩrĩra mwana wothe nĩ amenya bata wa mũtĩ tondũ tũngĩrega kũgĩa na mĩtĩ itũ ya kũhanda tũngĩrega kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ itũ ũguo nĩguo ndageragia kwĩra mũtongoria ũcio tũngĩkorwo tũtikũnyitĩrĩra marĩa matũrigicĩirie macio matũrigicĩirie nĩ magatũria kĩũria na ngĩmwĩra nĩ wega tũnyitanĩre na tũmenye atĩ ta atongoria na ithuĩ twĩ gũkũ twĩcirie ũrĩa tũkũhanda marĩa matũrigicĩirie we akĩona akĩrega kuona na hingo ĩrĩa andekereirie akĩona ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ ũhoro ũyũ ndĩnaguo na nĩ ũhoro wakwa ndeke ngerie ndore kana no njĩrie andũ mahe ũtongoria na gũgĩkinya hingo ya gĩthurano ngiuga hatirĩ ũndũ ũngĩ ti mwaka tũrakĩrĩu 2017 tondũ niĩ ndakorwo ndũgamĩte rĩngĩ nderũgamire 2017 ona ndanjirie gwĩciria ũhoro wa kũrũgama at least 6 months to the gĩthurano ngĩkiuga rĩu kahinda gaka
nĩ ngwenda kwanjĩrĩria gwĩciria ũhoro ũcio na ngiuga nĩ ngũhoya Ngai tondũ kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Ngai nĩ gĩkinyanagĩra na Ngai akĩhe hinya na akĩhe ũhoro wa gũtongoria tũgĩũka tũgĩthiĩ nomination ya UDA kĩgĩa nomination ya UDA ngiuga haiya ka ngũthiĩ tũgĩkinya UDA rĩu nĩ 2017 gĩkĩ 2022 kũrĩa ndiarĩ kuo rĩu nĩ higwo ndiarĩ kuo ndĩrarugamĩrĩra mbere wahũra na mbara nĩ Ngai ĩyo nĩ mbara ya Ngai nĩ mbara ya Ngai ti mbara yakwa nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ wothe atĩ harĩa Ngai arĩ nĩ aheanaga ũhotani harĩa Ngai arĩ Ngai ndabataraga matukũ maingĩ nĩguo akũrathime Ngai ndabataraga atĩ ũkorwo wanarũgama maita maingĩ nĩguo ũtuĩke wa kũhotana Juma reke ngwĩre Ngai ndabataragia atĩ ũtuĩke nĩ wageretie hingo ĩyo ĩngĩ yothe mĩeri 6 ĩtanakinya gĩthurano niĩ ndieciria kũkorwo wa kũrũgama nĩ ndatungataga kanitha-inĩ no hingo gwakinyire hingo ĩyo ngĩũria atĩrĩrĩ reke ngerie hingo ya nomination ndageria na ngĩhoya Ngai na ngĩtandwa ngĩmera rĩu nĩ ndĩreciria gwĩka no ngĩheo nomination na UDA na nĩ ndaheirwo kura nyingĩ mũno hingo ya nomination na ndĩngwenda kwĩnyihia mũno njokerie andũ a Mũrera hingo maimirire hingo ya nomination ya UDA na makĩhe kura nyingĩ mũno iria ciahotithirie atĩ nĩguo ngĩe na tigiti ya UDA twakĩgĩa tigiti ya UDA tondũ tũtiakĩrĩ andũ aingĩ arĩa mang'ang'anagĩra tigiti twarĩ andũ 4 tũgĩcoka ngĩkĩheo tigiti ya UDA rĩu ndakĩheo tigiti ya UDA amwe nĩ magĩthire independent na arĩa angĩ makĩamba makiuga nĩ mahurũka tũgĩcoka tũkĩongerera rĩu tũkĩingĩha tũkĩgĩa andũ 12 rĩu no twakĩgĩa 12 nĩ tũgũthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩnene gĩkĩra Mwathani o ũrĩa ũbangaga maũndũ abangaga thĩinĩ wa list ya andũ acio othe marũgamĩte niĩ ndekĩrirwo harĩa thĩ biũ harĩa thĩ ndiũ kana twakĩanjirie bottom up nĩ ndakĩrĩ harĩa thĩ na ngĩra andũ ũngĩona ndabangwo harĩa thĩ nĩ IBC rĩngĩ Ngai he ũrĩa areka atĩa na hingo tũrari ũhoro wa bottom up gĩthurano gĩgĩkinya tũgĩthiĩ tũgĩthurana na ngĩkora ndĩna kura nyingĩ kura o cigũkinya 4,340 so nĩ ngũcokeria mũndũ wothe wa Mũrera ũrĩa wathurire na ũrĩa ũtathurire tondũ ũcio wao ũtathurire onake arutaga ũrĩa wagĩrĩire wake na nĩkĩo tũkũmũtungatĩra inyuothe wathurire na ũtathurire othe no nginya ndĩmatungatĩre na ndĩmatungatĩre tondũ othe tondũ nĩ andũ aingĩ mwang'ethanagĩra nao kũrĩa rĩ we biũ ngoro-inĩ yaku wona nĩkĩ gĩatũmire mũikari wa Mũrera gũkorwo egũikĩria kura ũkĩringithania na andũ acio angĩ othe reke ngwĩre Bwana Juma ũhoro wa gĩthurano ũkoragwo wĩ ũhoro wa Ngai na nĩ ngwĩra mũndũ wothe wĩciragia kũrũgama kana ũrora no kwenda kuoya gĩtĩ ũmenye maũndũ mothe matongoragio nĩ ũhoro wa Ngai na Ngai no ũkoragwo wĩho nĩguo akũhe ikinyũkia rĩu rĩothe na Ngai nĩ anginyũkirie na akĩhe kamweke kau na akĩhe kahinda kau na acio angĩ othe nĩ ndacokire ngĩmeta twarĩkia gĩthurano na ngĩmera moke na tũkĩrĩanĩra na ngĩmera rĩu Mũrera nĩ nene gũkĩra mũndũ ona ũmwe na tũngĩmera rĩu tũthiĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa ahotire gũtirĩ kĩ rĩu nĩtwageno kĩ mareke tũthiĩ tũcarie maũndũ marĩa tũgũcaria manyitĩrĩre Mũrera na nĩguo tũkorwo tũgĩka na nĩ ngũcokeria na mheshimiwa ũrĩa twarĩ nake next wĩtagwo Muchai tũrarĩ nake mũthenya wa ira ndĩmwĩre atĩ maũndũ rĩu tũkũbanga tuothe twakinya hingo ya gĩthurano nĩ tũgeciria ũrĩa hagũgĩka atĩa ũrĩa gũgũthiĩ no twambe tũtungate thaa ici nĩ ũrarutithania wĩra na andũ arĩa mwang'ethanagĩra nao andũ arĩa othe twang'ethanagĩra nao mũthenya wa ira tũrarĩ na Muchai na tũraririo maũndũ maingĩ matiganĩte na acio angĩ othe nĩ tũcemanagia nao ona acio othe nĩ tũkorwo twĩ hamwe tondũ nĩ ndutithanagia wĩra yothe tondũ gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga mũndũ oĩ ũndũ ũtiganu no ũkorwo ũrĩa ũĩ tiguo njũĩ na nĩ nyendaga meciria mothe tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe okorwo harĩ kĩndũ kĩmwe gĩatũmire ũkorwo andũ aingĩ magĩkorwo makĩgucĩrĩrio mwena waku rĩ nĩ ũhoro waku wĩgiĩ boldness kana gwĩkinya gwaku wĩgiĩ ũhoro wa kũrũa na ũici wa mĩgũnda kaĩ kwĩna ũici atĩa gũkũ Mũrera ĩno wa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhoro handũ hothe harĩa ndiendaga kũnyitanĩra naho tondũ ũhoro wa kũiya nĩ ũhoro ũrĩ thahu tondũ hingo ĩrĩa mũgũnda watigwo wĩ wa gũtũmĩkĩra wananchi mũgũnda ũcio ũteithagia njiaro na njiaro iria cigoka ta rĩu ngĩũka haha kĩanda he handũ hetagwo Misuke Park handũ hau nĩ hateithagia njiaro na njiaro tondũ ta rĩu mũndũ nĩ aharũrũkaga hau kahurũka no kaigua rĩera rĩrĩega mũndũ angĩeciriria hoya hatuĩka hake haiko hahetĩtie mũno
ukithita kundu guothe kwana korwo gucetetwo aside gwi gwa thirikari kana gwi kwa muingi gutikorwo gwi kwa mundu umwe ni kwa njiaro na njiaro iria igoka cione handu igakirwo thibitari cione handu hagakorwo na thoko cione handu hagakorwo na cukuru cione handu hagakorwo na polytechnic tondu igwo ni turenda andu a moko mage na polytechnic cione handu hakage ati ciana no ciuke andu no moke guthakira riu koguo no nginya turegane na mundu wothe ungiciria no iye migunda kana no iye migunda iria ititetwo ya muingi ucio gikorwo hititi handu hanene muno watungitio bara muno ni amaraia migunda hindi no wapere gutiri mundu uyu no mutungigia ndugu nake mundu raia mugunda tondu mugunda tutindungi tutigia nawe kuiya mugunda ni kuhitiria njiaro na njiaro wahitiria ruciaro na ruciaro na mbeca ni nyingi guku bururi uyu mbeca cikuo nyingi muno ni kaba uthii ucarie tenda urute wira wa tenda ukira woe mugunda wa muingi umenye warugamia ruciaro na ruciaro ni ta generation warugamia ta tuge for example hado hasete to aside he hashukuru we no woka waga ya protein ciathi no ya mbeca no wathi nacio weka atia he mwana ungigathomera cukuru iyo ndagathomera he mwarimu ungikandikwo cukuru iyo ndakaruta wira he mundu ungigakorwo ndereba wa cukuru iyo ndakaruta wira he muciari ungigathomithiria mwana wake hau ndagathomithiria na no ikia mbeca icio wathi riu koguo warugamia ruciaro riu ngikorwo maundu macio no wike maundu macio magikorwo mareganite na mikarire ya mundu no ngithie uketa kundu guothe uthi kambuni uhoe wira wa guita bararami wone mbeca ciaku uhoe bara wira uria ungihota kuruta uke guku urute kawira gaku wone kanyamu karia ukuona gutiri ruciaro na ruciaro warugamia tondu wathukuma kiria wikite atia wagirire uthi online okoe mundu munyinyi ucarie mawira ma online urute warora ruciaro kwa ruciaro na tondu nji tukinya ha maundu maria tubangite ma murera no horo wa wira na maundu macio mangi ni ngukuonia maundu maria andu a murera tukwamba kubanga nigu tutigirire atiriri tutikurugamia maundu ma ruciaro ati gutwike handu hagirire gukohe thibitari ndidoka ni wathengia ni wathi naho ta wicirie ni ate weka atiriri haha tokorwo he mwana waku ugoka guthondekerwo hau ndagathondekerwo he mwana ungikaruta wira waku hau ndakarutira wira hau he mundu ukaheana indo thibitari ndagoka kuheana hau niguo mundu uke thibitari he matatu ingikare he mundu hau na no amirugamia kandi horo aba he mai magigoka hau na no weka atia no amarugamia riu kuguhingwira mundu areciria no ye mugunda wa muingi ni agire gukorwo ukikeita kamucemanio keuria atiriri ini kindeka tau gitwika taru njuge ndio ni cukuru iriku ui hakuhi itwika mundu ni amitinangiria kimioya na ageka manyumba make niguo ciana iria ithomagira kuu wi cingithiako riu koguo ni twagire gukorwo tukimenya tumenye atiriri guku thi tutigutura na hingore we iciria ati wona we tariwe mwene maundu macio mothe ukarugamia ruciaro ukoya mugunda uria wacetetwo aside oni wa ruciaro rwa gukira magakirwo thibitari ha riu koguo weka atia he ndagitari utakona wira he nurse utakona wira he mundu he andu mendagia cindano matakendia hau he andu mendagia dawa matakendia hau he mundu ukarehe murwaru hau ndakona mundu wa kurehe he murwaru gakua atari arakinya tondu no andirie haria hariho woima hau wi he mundu he mutumia ungiruga gacai hau andu makanyua ndangirugira hau nitwanyitanira ugia setup ya thibitari kana setup ya cukuru ikorwo ikihunia andu aingi muno andu aya muhecire makorwo magikora mitugo ino ya kwaya migundari hihi ni unyitete ona umwe wa mbere kanyitirie ukauga riu no kamutwara nginya igoti-ini wa mbere tutinite na mweri nigo turathi kunyita thirikari ni itu na maundu mathiaga kahora na mundu erago ndukene igume tondu rucio ura rutari riu ndiranyita tondu no nginya wambe utwirie undu mukinyaniru watwirie undu mukinyaniru niguo kuhota gutindika haria hangika na ithuĩ riu umenye nyite na mutongoria no nginya nyambe ndwirie njarie miario iria ikinyanĩire no nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũkorwo na intention and I'm talking ndĩrenda kwaria in a general term kũrĩ andũ othe kũrĩ mũndũ wothe hingũrĩ ũngĩkatuĩka nĩwoya kanyamũ gacetetwo ge ka mũingĩ
utuike no wakinya handu no wakora mugundo ũyũ waigĩtwo ũyũ wa cukuru na weciria atĩ kuga broti maguta oe uthi naguo wakorwo weka atia he andu mangigathoma hau tore ndathomeire Komuthai Boys matigathoma kwi mwarimu ũngĩgathomithia kũu ndagathomithia kwi nginya mbaca ũngĩgakorwo kũu ndagakorwo kũu kwi mũndũ ũngĩkahe wĩra akũrehe iria ndakarehe tondũ nĩweka atia rĩu koguo mũndũ nĩagĩrĩire kũrora maũndũ marĩa areka me ma andũ aingĩ no agĩthiĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Fredrick Oyalo arauga nĩ arerorera mũndũ gwĩtwo Lilian wa Murera njĩra kũgeithia na mũndũ gwĩtwo Charles Migwa wa Mwea onake akauga arĩ thĩinĩ mũno na andũ aingĩ manathi na mbere gũtwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook thiĩ na mbere gũtũkoranĩria na ithuĩ maroreri wa Kameme TV twĩ Facebook live nĩ ũkuona video itũ hau kana ũkuona tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa mũthenya Njũru Citũ na mũgeni ũrĩa nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ MCA wa kũrĩa wadi ya Murera Murera ĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu agwĩtwo Honorable Moses Gatha nĩwe tũranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ rĩu mũhecirĩ Matawa ri ritwa riri Gatha wa Matawa ri kuma ku thank you Gatha wa Matawa ni ritwa andu marahire hingo ya siasa na tondira ndikumenya dio iri ringi process ndio Gatha wa Matawa tugiuka gwika siasa thini wa Murera ni tukorwo na project nyingi muno cia Matawa yes na the activity Murera ni tugereti gukaba at least 60% ya area yothe ikorwo ina Matawa ona tariu umuthi twambite kwamba kuoya project ya kuripia maria marariho tutirambe tunyitite wega riu twambite kwamba gutigirira tondu ni kuri maingi marakana muthenya na mangi makahoro tuku mangi maratinda makanite na hingura Matawa mothe maraikara makanite ni kuhuthukia marathukia umuthi niguo twambiriirie haria Toro Kimbo macio ma Kimbo twambe tutigire twathondeka hau na ni ngwenda kwira andu a Murera macio mothe nĩ turamba kumathondeka tucoke tuthii wa Toro maria ma Toro makatasi namo marakana gotuku marahora gotuku magakana muthenya ndera timu yakwa itigire ni ya mathondeka riu turamba kwamba kurora Matawa maria meho maria mara misbehave maria marakana kana matarakana riu twarikirie Matawa macio ni tukwenja project citu iria cia gwikira Matawa ta muthenya wa rucio tugakorwo haria hakuhi Tumaini haria hakuhi Kaburi tutigire naho hau ni twamba gwikira Matawa maigana ona ni tukwenja project citu cia Matawa niguo tutigirire ati Murera riu gutikugia na nduma tondu hingo twagia na Matawa ni tu encourageaga mundu urahura biashara utuku ringi ni urenda guthii handu iro haku utuku ukiuma gwaku thaa 10 uguthii wega ukiinuka wi mucerere uguthii wega no ngituika urathi kundu guothe kwina nduma tondu Murera andu othe ni hasira andu othe ni ecariria andu othe ni akumira mathi magacarie na andu ni maceragirwo guku Nairobi makiuma ona no njerero ngima guku Nairobi riu koguo ni twendaga tuthondeke handu hagiriru handu ha guthii riu koguo ni tukorwo tugikira Matawa na no tuguthii na mbere na gwikira na ni ngwenda kumenyithia muikari wa Murera ni ndamwirire Matawa na ni njugaga twirane uhoro wa ma na no nginya twirane uhoro wa ma ore ndamwirire uhoro wa Matawa ndiha no ndiramwiririkania uhoro ucio uri oho na ni twanjiriirie na ni twanjirie muthi Kimbo na ni tuguthi tugitindikaga kamwira tunyitanite na thirikari ya county na thirikari ya national government niguo tutigirire andu aitu a Murera ni magĩa na Matawa maria magiriire riu koguo hau ni tugutiga tu urenda Murera yakanagio tuku na muthenya Murera yagire gukorwo igiakana 24 economy wow na ndio kwa tathika ri haria andu ndironira magaguthirwo ni thitima magikuia Matawa ni haria anake acio eri ndĩramaiguire tha nĩ ndĩrarĩho mũthenya wa hoira rũcinĩ tene marathiĩte gũthũkia cuma haria cia Matawa atĩ nĩguo mone tũbeca tũnini twa Matawa rĩngĩ andũ nĩ kũhũta mahũtĩte no ngũria no ikorwo nĩ kũhũta ũhũtĩte gũthũkia indo cia thirikari kana Matawa tondũ Matawa mahũthagĩra thitima rĩu hingo ĩrĩa maratinagia harĩa thĩ maratinirie nginya waĩrĩ na mwaki matini waĩrĩ na mwaki no gwĩka atĩa maraguthwo othe rĩu mararekirio hau rĩ maratiga atumia ao maratiga aciari ao o magicaria ki no tukuhoya uhoro wa gwiciria kuiya indo cia muingi tutigane naguo aya rĩu rĩ weranĩire maũndũ maingĩ mũno kũrĩa Murera nĩ marĩkũ hotete kũhingia na marĩkũ ũrabanga kũhingia thank you nĩngwenda kwĩra andũ a Murera ndĩmwĩre maũndũ marĩa mothe tweranĩire na mbere ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno tondu ni tuigite ni tukomba gwiciria uhoro uria tuguthondeka Matawa thini wa Murera na ni twanjitie icio na tuguthii na mbere
na Murera nitwigite ntukugĩa na kindu gitagwo social capital tutigirire andu aria othe mekuo Murera nituoka kindu kimwe nitukoretwo twina session nyingi tukoretwo tugithie na atongoria aingi o micii kwa nyumba 10 niguo tutuike nitwaria na mwario umwe ta andu a Murera. Nitukoretwo tugibanga uhoro wa sewer line ndirari kwa kuria athwata ni undu wa sewer line na nituraragia uhoro wa sewer line na nitukwanjia gwikira sewer line ona ihenya kuria Murera twetereire kahinda kanini niguo tukorwo na tukwanjĩrĩria haria Toro hena sewer line ikwanjĩrĩrio na contractor ni muhe na macio nitugutindika andu a Toro ni muonete twanjĩtie uhoro wa maĩ kuongerera uhoro wa maĩ tondu Ngai ni aturathimire Juma dam yokire gitira maĩ maitũ haria Jacaranda na Jacaranda ni kugwitu na maĩ macio maratuika mekuhuthirwo Ruiru na Juja yothe ikuhuthira maĩ me hau na hingũra twathire mũcemanio ndĩrera gũtirĩ hingo maĩ mangiuma Murera andu a Murera othe matari na maĩ rĩu koguo mĩbango yona nĩ makĩonete mabarabara mĩberethi ĩgĩtemwo nĩguo tũtuĩke nĩ tũgũthondeka tuoka ũhoro wa mabarabara nĩ muonete nĩ twanjĩtie gũthondeka mabara ta rĩu harĩa Cornerstone iyo nĩ tũranjirie kwamba tũramirĩma na no tũrathiĩ tũkĩrĩmaga icio ingĩ tondũ tũrenda tũthondeke bara citũ ciothe nĩguo tũtuĩke mũndũ no ahote kumĩra na handũ athiĩ rĩu koguo maũndũ macio mothe nĩ tũramanyitithania maũndũ ma bara maũndũ ma matawa ma sewer line macio twĩnamo rĩu tũgĩcoka tũke ũhoro wa macukuru nĩ thiũrũkĩte macukuru maitũ tondũ ta as a MCA gĩthomo gitũ nĩ KCD na nĩ thiũrũkĩte macukuru maitũ mothe na twĩna challenge nene mũno ta andũ a Murera tondũ Murera ciana nĩ nyingĩ Murera nĩ tũrathimitwo na ciana na nĩ tũrabatara irathi nyingĩ na nĩ nyandĩkĩte proposal ũrĩa tũngĩongerera irathi iria tũgũkorwo tũgĩthomithia ciana na ũrĩa arimũ aitũ mangĩrĩhwo mũcara ũrĩa wagĩrĩire andũ arĩa mathomithagia ciana cia ECD nĩ gũcokeria atumia amwe tũracemanĩtie nao harĩa a Green Ridge na tukibanga onokorwo ũrĩa kũhuana nĩ wega makarũgamĩrĩra twana tu tukanyua gacũrũ na tukarĩa na mũcokeria ngatho nyingĩ mũno na ndĩ haha no nyende gũcokeria kambuni nyingĩ itiganĩte nĩngwenda gũcokeria Tatu City tondũ nĩ ndathire kuo na nĩ matũnyitĩrĩire cukuru ĩmwe nĩ mamĩheaga irio na makamahe kanyamũ mangĩkorĩa he kambuni ĩngĩ ĩtagwo Oso ĩrĩa ĩthĩaga mũtu nĩ ndathire kuo na makĩnjĩra nĩ tũkwenja mũbango ũrĩa tũgwĩciria tũkũnyitĩrĩra cukuru citũ cia ECD nĩkuo mĩbango ĩho na ndingĩkĩriganĩrwo nĩ Risiwa Nyingĩ nĩ tũrathire kuo na tũraikara thĩ nake na tũrabanga mũbango ũrĩa tũkwanjia gũthondeka macukuru mamwe na twĩcirie ũrĩa angĩhota kũadopt macukuru marĩa mangĩ meho rĩu koguo nĩ mĩbango ĩrathiĩ nayo na mbere na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere. Murera nĩ gũkoretwo na thĩna mũno wa challenge wa thitima gwakorwo na low voltage gwĩciria andũ ikaria Murera nĩ muonete gwĩ kũndũ kũingĩ tũkoretwo tũpropose transformer ũngĩthiĩ harĩa Blessed Mũgũtha nĩ harĩ transformer tũrekĩra ũngĩthiĩ harĩa Kamae he transformer tũrekĩra ũngĩthiĩ na harĩa Bustani he transformer ingĩ tũrekĩra hena transformer kadhaa at least transformer iria tũrekĩra Murera nĩ transformer 9 iria ciĩ kahinda gaka ciĩ on progress so nĩ tũrageria kũ improve ona ũhoro wa thitima o ũguo tuongerera matawa nĩguo tũtigĩrĩre andũ nĩ magĩa na thitima cia kũigana tondũ andũ aingĩ marutagĩra wĩra mĩciĩ. Mheshimiwa ndaigua nĩ wĩna mũbango mwega na ndaigua nĩ wĩra mũingĩ mũno ũrutĩte na nginya ona ũrĩa ũratanya gũkorwo ũkĩruta na ndaigua nĩ mũbango mwega no hihi he mũritũ ũragerera ta MCA ũngiuga maya moka no mamũrĩkwo nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari ya county wĩra wa MCA nĩ wahũtha? Nĩ ngwenda kũmenyithia na nĩ wega kwĩyaria na kwaria ũhoro ũrĩa wĩho na nĩ ngoretwo ngĩthomithia andũ a gwitũ indo cia thirikari cia county cigao na document ĩtagwo CIDP County Internal Development Plan nĩ document ĩrĩa ĩthondekagwo na document ĩno ĩthondekagwo after 5 years ya 5 years is a proposed budget ya 5 years warĩkia kũmĩthondeka 5 years ũcokaga woka annual ya mwaka na tondũ nĩ tũgũikara thĩ January tũkũthondeka ya gwitũ Murera nĩ ngũhoya thaa ici no nginya tũmĩbange ũrĩa yagĩrĩire Murera twĩna resources citũ iria tũngĩhota kũhũthĩra tũngĩheo mbeca nyinyi nĩ county tau Murera yuma kũrĩ county kũrĩ thirikari ya county ĩgatũmwo kũrĩ thirikari cia kĩrĩa the document ĩyo nĩ ĩbangaga mĩbango na mĩikarĩre ya mbeca cia county
this is turamita the third edition to the first ni hingo ya county cia kianjirie, the second this is the third edition na yukaga muingi uka ukaheana mabata maria mothe irenda niguo thirikari ya county imecirie na tuika ya kuruta namo itago CIDP na document yo yukaga tugoka January niguo muingi uheana mabatara mao maria mothe magienda andu a thirikari ya county imekere na higuru twatuika ni twakinyirira hau ni tukuhoya tondu Murera twina mbeca nyinyi tungiheo cicenjie itura ya Murera twina maria maria twinamo dams tondu Murera noko kwina dams thiini wa Juja sub county Murera noko kwina dams damu icio tungicihuthira twicirie tungiheo mbeca nyinyi tuciikire thamaki ci irabatarwo gukorwo cigitiritwo ciagitirwo thamaki ikure thamaki cianjie gwika uria ni tugukorwo turite tugacaria mbeca tondu kwina andu twandika tukanina ni horo wa food security tondu kwina irio ciraimira and then tuka increase ciringi ni yanjia guthiururuka Murera na activity ni cianjia guthiururuka Murera so maundu macio mothe tondu ni tukumabanga na mekonda mabango na mubango uria wagirire wa thirikari tuifuvite andu othe andu a thirikari andu a fishery andu othe makorwo me on board na ni mo ndirarehe othe hamwe makorwo me on board niguo tutuike atiriri tuguteithika atia na mai macio twinamo tungimekira thamaki na andu twandike na andu marangagire thamaki thamaki cirabatarwo guikara mai-ini na irabatarwo kurorwo ndu waciika uguo nuwona irio itirabatara gutire yona irio na nuwona biashara nikuo maundu macio nimo manyinyi turenda kumabanga me long term maria tukumaikarira tumabangire me kiwatho-ini na tumabange ki county na tumabange gwi fishery niguo tutigirire twamba kugia na kaundu karia kangituteithia ta andu a Murera nikuo guhe maundu maingi muno tubangite turi andu a Murera na ni tugutiga twameka na macio ni tukeka ta umuthi twatinda kuria ni muru tondu twina financial bill iria turaririria na ningwenda kuria muikari wothe itana hingo ungirora document yo the financial bill ni kuga atiriri uria thirikari ya county ya Kiambu ireciria kurihia magoti gitirifu-ini giki so gaka ni kamweke karia muingi umagira ukarehe maoni mao ukaiga ni turihagio license yo ino iguru magakiaraniria tondu thirikari yeho onokorwo hatiri kindu na kimwe kiongererekete no wega andu maikare makiranagiria na ni turari kuria Juja na andu a Juja marahe maoni mao turoka Ruiru andu a Ruiru marahe na maoni mao umuthi tha icio na ngiuma guku ngumite Limuru tondu na andu a Limuru ni mekuheana maoni mao all the 13 sub county citu nishiko ciina program iyo ya kuheana maoni maria mungienda atiriri muikari wa Kiambu ungienda kurihagio atia magoti tondu no nginya turihe magoti maitu urutithania wa county ri na thirikari nene ri hihi ni ukoragwo na undu ugucungiriria andu kwaga gutungatira uria kwagirire na hihi kwanyu kwina kaundu ta kau okay thiini wa mbeca nyingi ikorwo na national government tondu utungata ukana na mbeca na thiini wa national government ni yoyaga mbeca iria magoti maria maingi tondu county yoyaga magoti maria matwaranaga na service magoti maria matwaranaga na service ndakuga atiriri ni county ni yoyagire kuya mbeca cia license tondu ni irahata ni yoyagire kuya mbeca cia parking tondu ni ireka ati iratheria parking ni twanyitanira county ni yoyagire kuya mbeca cia land rate tondu ni ina migunda iyo nitwanyitanira no na national government ni ya magoti mangi na no maingi maguta macio mangi mothe mathie riu mbeca iria ciukaga gwa county nicio tuhuthagira na nicio cibangagirwo uria cikuruta wira thiini wa county wow twaigua nyita horo ucio wega no turathi na mbere ngona andu no marathi na mbere gutwariria kuria mwena wa Facebook mundu gwitwa Francis Roririri arauga atiriri we need to know ati marenda kumenya uhoro wigie thoko ya Murera kwina andu aingi marenderia indo mukira-ini wa bara na marendia na bei ya wholesale na undu umwe na mwena wa Kimbo mubango waku ni uriku thank you ningwenda kwaria uhoro wa wholesale na uhoro wa thoko haria wholesale hari handu haracetetwo aside he ha thoko
no hingo ĩrĩa tũraheirwo thirikari kũragĩa ũndũ kũronanirie kwĩna andũ makoretwo atĩ mĩgũnda ĩyo yarĩ yao na tũrathiĩ wabici iria ciagĩrĩire na maroka mararehe document iria ciagĩrĩire cia kuonania atĩ nĩ marĩ na mũgũnda ũcio. Warora title deed imwe nĩ cia tũhakuhĩ kũrĩkĩrĩria ithurano-inĩ nĩguo cioimire na ndĩramera title deed ici okorwo haha harĩ ha thoko nĩ tũrabatara tũgĩe na thoko na hau hũrũce no nginya tũgĩe na thoko tũgĩe na handũ andũ marĩendagĩria na ndĩramera either ihuĩ iwaro no nginya hagĩe na thoko tondũ andũ no nginya makorwo me nĩ ngwenda kwĩra andũ a wholesale nĩ tũkũgĩa na handũ harĩa tũkũbanga na tũke tũmuonia harĩa hagĩkorwo he ha thoko na rĩu tuonania thoko ya hau no nginya ĩkorwo ĩ harĩa yagĩrĩire. Ngĩenda kwaria ũhoro wa harĩa Kimbo ũmũthĩ nĩho tũgwĩkagĩra matawa na nĩ hakoretwo hena ngucanio ya mũgũnda nĩyo ĩkĩrĩ igoti-inĩ no ndũkĩrĩ igoti-inĩ no ndũngĩkĩarĩrĩrio mũno no nĩ igoti hingo rĩgĩtua rĩrĩonania mwene mũgũnda nũ na nũ na nũ no nĩ tũrahoya ũndũ ũmwe ũrĩa wĩ mwene mũgũnda nĩ wega arore andũ arĩa mararuta biacara hau kwĩ hingo marabangĩtwo gũka kũmomorerwo na ngĩmoria atĩrĩrĩ mwamomorera andũ hingo ĩno kahinda ta gaka kũhuana ũũ kamũtangĩaranĩria na andũ aya marute indo ciao kahora na mathiĩ tondũ mũngĩaranĩria nao andũ nĩ megwĩka atĩa andũ matigũteithwo nyingĩ kana ti ũhoro wa ma kamũtangĩmũhe kahinda ona angĩkorwo nĩ watuĩka nĩwe mwene ũmũhe kahinda uge ndakũhe mwaka ũyũ ũmwe no ndakũhe notice ya mĩeri 3 no ũgakorwo ũthamĩte no wanjie kũndĩha rent rĩu ithuĩ nĩ tũrahoya ũrĩa wĩ mwene mũgũnda tondũ ũhoro ũcio ũkĩrĩ igoti-inĩ nĩrĩo rĩkaĩra mũndũ we nĩwe mwene mũgũnda na we nĩwe mwene mũgũnda rĩu hau ũguo nĩguo hau na Kimbo. Willy Graphi Mwangi arauga woi Muhesh tuongerera matawa mwena wa Tumaini atĩ gũkũ andũ marahũrwo ũici ũingĩ wongererekete mũno andũ marahũrwo ũtukũ magĩthiĩ. Okay, thank you mũno Willy no nĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Tumaini nĩ tũkũgeria harĩa hothe ngũtigĩra ndona matawa no mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo hau Tumaini na nĩ mũkona ũtiganu nĩ ngũhoya Willy agoka hau harĩa hakuhĩ hau ha Cibũ nĩguo tũrore kana he kaũndũ tũngĩkĩra hau ingĩona tũmatawa marĩa mekuoneka tondũ mũkorwo ũkĩmenya atĩ thirikari tũtirĩ tũranyita wega tũtirĩ tũranyita thirikari wega ona tũtirĩ tũranyita mweri rĩu ona marĩa mangĩoneka nĩ ngũmoria marĩa mekuoneka maharĩa Tumaini tuoka twamekĩra nĩ ndiũ kwĩna macigo maingĩ tũtarĩkĩra kamũcara gaku karĩa ũrarĩhirwo rĩu nĩ nagĩtio nĩ Mso Tobias arauga good job Muhesh na kũgeithia mũno. Thank you. Rĩu Muhesh nĩ kũrekereria warekereria no ndũngĩkĩra kaũndũ ũkĩbangĩte ga kũrĩa Murera kana iyo rĩu matukũ maroka nĩ kaũndũ karĩa gwakorenda gwĩkĩra andũ a Murera. Ndikwenda kwĩra andũ a Murera onokorwo nĩ yarĩka na ihenya mũno he mĩbango na mĩtaratara mĩingĩ twĩnayo ĩrĩa tũgũka tũrute apart nĩ tũrĩ na andũ a mbeũ nyinyi na nĩ tũracaria kũ identify irathi iria tũngĩhota gwĩkĩra OFI nĩguo tũtuĩke twamwĩra haha nĩho mũrĩkoragwo na OFI nĩguo mũgatigĩrĩra tondũ nĩ kũrĩ na mbeũ nyinyi mũno rĩu thaa ici no nginya tũthiĩ digital harĩa mangĩhota kũrutĩra wĩra nĩ tũracaria mĩbango ĩyo nĩyo twĩnayo mĩbango ĩyo nĩyo tũrageria gwĩkũbanga tũtanathiĩ kahinda kanini tũgũkorwo tũmũmenyithĩtie tũmwĩre haha nĩho twabanga na nĩho egũkorwo ona tũragĩa na wabici tondũ tũgũthiĩte kũrĩa kaunti nĩguo ndigĩrĩre ndagĩa na wabici ĩrĩa ĩho ĩrĩa tũrĩũkaga tũkanyitana na twarĩkia kũnyitana mĩbango ĩrĩa ĩho mũno ĩrĩa mĩnene nĩ kũrora mbeũ nyinyi tondũ mbeũ ĩno nyinyi nyingĩ ndĩkoretwo ĩna mawĩra na nĩ kwenda gũcokeria kambuni nyingĩ mũno tau kambuni ĩyo ngũgwetete ya mũtu ĩtagwo Pembe also yakĩte kũu na hingo ndathire ngĩmakora ngĩmera andũ aya nĩ anyinyi na maramahe mawĩra na makĩmahe mawĩra o andũ megũkinya 20 rĩu andũ acio no maraonera kanyamũ na ngĩcokeria kambuni ĩno ya maĩ andũ aya maratema mĩtaro ya maĩ tondũ no maranjĩtithia andũ na no tũkũmatwara kũu nĩguo marute wĩra tondũ kamweke gaitũ nĩ gũtigĩrĩra mũndũ mũnyinyi nĩ ona harĩa hagĩrĩire nĩ kũrĩ mekuona mbeca na ũhoro wa gũthiĩ online na nĩkĩo tũrabanga maũndũ macio nĩ tũrabanga ũhoro wa mĩthako sport nĩ tũramĩbanga nĩ tũka tũmwĩre tũbange nĩ atĩa twagĩrĩkia kũgĩa na wabici nĩ tũrabanga ũhoro wa mabarabara nĩ tũrabanga ũhoro wa tondũ he ũhoro itanakorwo ndagweta ũhoro wa njohi tondũ nĩ tũrarikarĩria andũ anyinyi matigane na ũhoro wa njohi
na tukiciria ũrĩa tũngĩtigĩrĩra nĩ twamacenjia kuma mĩnyuĩre-inĩ ya njohi na tondũ nĩ ndĩracokeria wa gavana Kimani Wamatangi tondũ nĩ aigire nĩ egũthondeka watho nĩ ekũgĩa na bodi njerũ ĩrĩa egũthondeka kũregulate ũhoro wa njohi nĩguo tũgĩe na mĩbango na mĩtaratara njega na nĩguo kũgĩe na andũ njohi iria ciagĩrĩire ituĩke nĩcio andũ mekũnyua harĩa hatagĩrĩire gũkorwo hena kĩrabu hatigakorwo hena kĩrabu nĩguo tũbange tũhonokie rũciaro rwitũ na tũhonokie arĩa othe tũkoretwo arĩa Ngai atũheire nĩguo tũkorwo tũtindĩkanĩte hamwe rĩu Juma nĩ kwenda kwĩra andũ othe tũmũrera ndĩmwĩre thank you mũno nĩ gũthikĩrĩria na kwĩrorera na ndĩmwĩre no nginya tũnyitanĩre na tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ twathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tũkũhotana rĩu tũtanarĩkia rĩ niĩ nĩ heaga guest ciũria igĩrĩ na waria ma nĩguo nĩ harĩirie kĩũria kĩa mbere Muhesh hĩndĩ ya campaign rĩ harĩ mũndũ mwereire andũ tũkamwĩkĩra maĩ tũgathondeka barabara matawa nĩ tũgekĩra macio mothe nĩ ũhingĩtie maũndũ ma matawa gwĩkĩra barabara no biũ Muhesh weri ona ũkĩhe ũgĩkaga campaign wamenya kaũndũ kũhena ndĩrahenania no kaũndũ ga gwĩka atĩa gakuha aikia kura nĩ kaũndũ karĩkũ biũ onire biũ haha biũ niĩ nĩ kwenda nĩ mũingĩ ũthiĩ gaka ndingĩhota gwĩka nĩ kaũndũ karĩkũ ndũgatũhenie twĩraga wambere thank you mũno bwana Juma nĩ ũndũ wa kiuria kĩu tondũ ndagũthimĩra ũguo ndona ũngĩnyita he hingo mũndũ athiaga wahe date mũirĩtu ũkanjia kũmwĩra nĩ ũkamũgũrĩra ndege na ũhuana gwĩka ũguo ũhuana gwĩka ũguo wewe mwĩra producer waku nĩguo ũhuana gwĩka ũguo akaja kwĩra mũirĩtu nĩ ũkamũgũrĩra ndege ũkamwĩra iria no nyarĩkorwo rĩ ritũ no Indian Ocean nĩ itũ ĩgakwĩra bandũ ĩmwe ũikarage maĩ-inĩ wĩthambagĩre rĩu we nĩguo ũhuana rĩu nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo matiganĩte rĩngĩ mũndũ athiaga akera mũndũ atĩrĩrĩ niĩ gwitũ no igua rũbũrũ ina gũkerwo atĩrĩrĩ atĩ thutio ndarĩ nayo yarĩ yake ya kũhoya rĩu koguo ũgĩthiĩ gũcera kwanyu ndarĩ na thuti ya kũhoya rĩu hingo twahoya kura tũkĩhoya kura niĩ no igua kahinda gakwa karĩ kanyinyi rĩu niĩ ndiahotire kũmenya na ndiakoretwo gũkorwo ndĩ ciaca-inĩ na niĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ andũ mendaga kũheo ũhoro ũrĩa megwĩka atĩa no niĩ ndamerire ũndũ ũmwe kũngĩgathiĩ gũtuĩke nĩ kwarema no nginya ngoka ndĩmwĩre nĩ gwĩka atĩa nĩ kwarema no gũtirĩ kũrarema tondũ nĩ inyuĩ mwaheire wĩra andũ amũrera no nginya ndĩmarutĩre marĩ ngoro-inĩ macio marĩ ngoro-inĩ hatirĩ na kaũndũ kamwe wonire rĩu marĩ ngoro-inĩ macio na woneka tawekaga mũirĩtu no nyende wamwĩrire atĩ iria nĩ rĩanyu nĩtwendĩtwo atĩ Mama Mboga nĩ agakorwo thirikari nĩ minista ũrĩa igua minista wa Mama Mboga rĩu rĩ aini ateti na andĩki a mohoro kana ithuĩ journalist gũtikaga gũkorwo harĩ andũ arĩa makoragwo makĩũmbana mũno nĩ ateti aini na kĩrĩa na andĩki a mohoro ũndũ ũcio nĩ wama kwanja gũgatuĩka ateti mũno thengi mũno hau kĩũria kĩu niĩ wanyenda kwaria ũhoro ũrĩa wĩ ngoro thĩinĩ tondũ he hingo waiguĩte Kamaru akĩina rwĩmbo akiuga atĩ ndereba cio ciũmbanaga na rĩu acio ndikiĩ kana makĩrĩ aho matereba nĩ aho matereba ndiĩ kana nĩ wa matara tondũ Kamaru aigaga ndereba ciũmbanaga na kĩ niĩ aratarĩ kũigĩra Kamaru aigaga ndereba ciũmbanaga na rethi nĩguo DJ na ũndũ na DJ wa matigĩra kũ nĩ hĩndĩ ĩyo DJ wa matigĩra kũ nĩ kĩmera kĩngĩ DJ wa matigĩra kũ wa mbere o mũndũ wothe ndũngũnĩrwo nĩ mũgwĩre waruo nĩ kũrĩ mũndũ ndũngiuga mũndũ wothe ahuana andũ othe ndũngiuga mũborithi wothe nĩ corrupt nĩũronire mũborithi kũrĩa Bomet ararutire wĩra mũnene mũno gũtigĩrĩra atĩ mũborithi ũcio nĩ amakirie mũno athirie agĩkorera mũtumia waheagwo mwana akĩruta wĩra ũcio na akĩmũrĩkĩria agĩcoka akĩoya mwana ũcio na akĩmũtwara mũciĩ nĩwonire atĩ athire thibitarĩ agĩthiĩ akĩteithia mũtumia wakomete thĩ na akĩmũrĩha akĩmwĩkĩra ngari ya borithi haha mbere na akĩmũinũkia ndiũkĩka hau nĩho twakĩraga andũ atĩ twamera ngari cia borithi nĩ
itire yaje kuinukia andu ana murera gutiranga twakigia ni inukagia andu eni wow no so tukano ororiro ndaiga tiri orungu na mugwira ki na mugwira waguo ndungijeno isugi atiriri andu othe aria matwarithagia ngari makaga niki ni mikora tondu andu othe matihuane thoko ndiaga mundu mwega riu koguo riu hau no mundu ni mundu individual ono tawe na ithiru ki mwandiki wa uhoro wi mundu mwega biu kwanja ni ko ndi mwega biu producer no ono ria huana aroria niri na no ni andu aria miji riu koguo riu ndungihota gwika atia riu koguo mundu no ari mugwire wake mugwire waguo gutikuga ati ni ateti oru ni ahunjia oru ni andu akiria andu marautikanu wagu riu ni ndina tukinyie hau no ndigwita ari ngi nigetha tukorwo tukiararia maundu maingi no twathitha rimwe naoneka mundu ona ari ndagika 10 twaria riu ri ni kugete kiugo kia mwisho ndigite kiugo kia mwisho ndukimaire kiugo kia mwisho ni ngoda kuya kamweke gaka mwiroreri wa Kameme YouTube na Facebook live ndikwire thank you muno ni undu wa gukorwo twi hamwe nawe na ndakena muno ni kwaraniria miaraniro twaraniria twarunga meri twamenya maundu maria makonie thiini wa Murera Kiambu County twiga Kiambu County twi imara tuna governor Kimani wa Matangi uria tutongoretie tuna speaker witu Charles Kamau na majority Mheshimiwa Musheke na deputy wake Njiro othe matunyitiriire na atongoria othe twinao na ni ngoda kuweka mweke gaka ni kuri committee tukorwo nayo ya planning na nigucia ni kwari uhoro wa planning na ni ngoda gucokeria chia witu Ruth wa kuria Githiga nwe chia witu ndimwire thengi muno ni uria tunyitiriire nigu tutigirire ni twarora uhoro wa miako ya kuria gwitu Kiambu tutikwenda uhoro wa miako ati kugwakwa no ni mwako uragwire haria Kiambu urathukia mici mingi ni koguo tutongoretio ni chairman witu Mheshimiwa Ruth wa kuria Githiga na aria othe tukorwo committee-ini iyo othe tunyitanirire niguo tutigirire ati ni twahota kubanga mibango mega ya Kiambu County twanjie Kiambu County wodi ciothe cithereme maundu maitu magire Kiambu icoke haria yari tondu ya Kiambu yacoka haria yari ni tugukena turi ithuothe Kiambu nio bedroom ya Nairobi na Kiambu yagira bedroom yagira Nairobi ni yagira na tondu maundu magigicirwo bedroom wi na ithu matiakiagira kwagira tiagira ni ra ndeciria atiriri ore kiangu ngoka unjera ngiko Murera tondu kundu kuga ni guthaka karibu matawa ikonerekera matawa mai miferedi muna mo ni ngoka unjera kundu kou na wacoka ungithiri muratawa kwa gwitwo Kimduta ni muratawa kwa muno Mheshimiwa haria Ruiru Kimduta ni muratawa kwa muno na ni ngoda kumugeithia ona ntuma nake handu committee-ini turai nake ira turatindire kuria thoko kuria Catholic o tugithomithia andu uhoro wa finance bill na ni murata wakwa ni hari muthuri ungi murata wakwa witagwo coaches no kuria Gitothua acio heshimwa ciothe he mungi witagwo Munana no kuria Theta Mwifiri kuria Witeithie JK kuria Juja na tukiri na majority witu witagwo Musheke ni ngoda kumugeithia muno na maruta wira mwega muno tugakena muno Kiambu ni tonete mukiruta wira mwega biu na tukauga asante Francis Jage ndakuona na mundu gwitwo Aniwili asante sana Hazron Kasisi origiari hau John T Junior MCA salute you Jakes Marete congrats Muhesh kwa kazi nzuri unaendelea kufanyia wananchi wa Murera hari ya werwa hara muko yo PCA round Sibakot Estate re umekirira matawa how do you thank you muno nigo tondu tukiri na our page no wega ucomment uge haria tugwika uria thaici mubango uria wiho wa matawa ni kwamba kuripia maria matarakana na ni tugukorwo tukimeki giothe tukimaripia maria marakana utuku makahora kana marakana kahinda gegothe ucio niguo program twinayo then twaima hau niguo twanjie gwikira new projects iria ciothe ndamwirire twanjie gucitindika ciothe cikorwo ci kindu kimwe niguo tutigirire Murera ni gwacenjia no nginya gucenjia retwa wa Biringatha iyo ni page yakwa wa Biringatha wa Biringatha iyo ni page yakwa koguo bangi post hau ni mekunyita nigukorwo tukiaraniria tukorwo twi kindu kimwe thank you so much Muhesh thank you nginyago ya kanya gaku kaboka uma kuria Murera ugatiga mairo maku goka twaranirie na waraniria muingi wa kuria Murera niguo ita kaingi na nigetha tugakorwo tukiaraniria
na ukiranĩria na ikari kana mũingĩ ũrĩa wagũthurire kũrĩa Mũrera nĩgetha wakorwo ũkĩmahe progress kana harĩ ũkinyĩtie wĩra na marĩa mangĩ ũramabangĩra. Onawe mwĩroreri tũgagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkaingĩra harĩ thimũ-inĩ yaku, macini-inĩ yaku, ũkagũra data kana ũkahũthĩra network yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ũndũ ũcio tũtikuoya ũguo na itherũ, na twagũcokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo na nyingĩ wendete tabarĩra ya Njorua Citũ na tũgakĩhoya ũgĩthiĩ na mbere na gwĩtũnyitĩrĩra na nĩgetha tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno na nĩgetha tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũrehera nginya ona ageni aingĩ makĩria. Rĩu rĩ tũtikĩonane kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya Njorua Citũ. Ngai gũcokeria ngatho, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Juma wa Kariuki. Goodbye. Goodbye. Mahesh. Thank you. Asante sana. Asante sana. Ndakena mũno. Thank you sir.